Gĩcigo kĩa Mount Kenya gĩkoretwo kĩrongoreirio nĩ maitho mothe bũrũri-inĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 gũkĩringithanio na ithabu rĩa aikia a kura arĩa marĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na ningĩ gũkorwo atĩ president wa ihinda rĩrĩ Uhuru Kenyatta umĩte gũkũ gũgĩcirĩrio atĩ gĩcigo gĩkĩ gĩtigakorwo na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte, na ũyũ nĩ ũmwe wa marĩa mombĩte mũthingi wa mũgayũkano wa kĩũteti thĩinĩ wa Mount Kenya, ateti makĩgeria gwĩbanga na njĩra itiganĩte. No ũmũthĩ kĩhĩri kĩa ateti arĩa magũcemanĩtie thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nyeri hamwe nao arĩ nĩ minista wa ũrĩmi Peter Munya na gavana matanyihĩire mũgwanja arĩa marĩ itĩ-inĩ maugĩte gũtirĩ na mũgayũkano na atĩ kĩrĩma no kĩnyitĩrĩire wega hoka nĩ ũteti. Na tũrĩ aingĩ na ũtiĩtĩaga namba icio citũ tũngĩaga gũcimenyerera igatuĩka kĩrumi kũrĩ ithuĩ. Twĩbange tũtige kũbangwo, twĩbange twĩkue tũtige gũkuo. Na ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩria mũgayũkano nĩ kwamũrwo gwa spika wa bunge ya bũrũri Justin Muturi arĩwe mwaria wa rũrĩrĩ rwa Gema, ũndũ ũrĩa amwe a magavana monekanĩte kũregana naguo. No gavana ithũĩro rĩa Mount Kenya arĩ nĩ hamwe na Kĩraitũ Mũrungi wa Meru, Mũthomi Njũkĩ wa Tharaka Nithi na Martin Wambora wa Embu nĩ metĩkĩranĩtie na ndeto ĩno na gũtiga gĩcigo gĩkĩ kĩhana ta kĩgayũkanĩte mwena wa ithũĩro na irathĩro. No ũmũthĩ nĩ twanjia thabarĩ ya kũnyitithania Mount Kenya ĩrĩ yothe. Tũtirauga kwĩna east kana west, ithuĩ andũ a Mount Kenya tũyo kĩrĩma. Lakini hiyo spirit imeingia ya watu ya kuja kugawanya sisi, tunasema hiyo spirit ishindwe kwa jina la nani? Ndereti ya kana nĩ gũbatiĩ gũkorwo na mũndũ akwamũrwo ihinda-inĩ rĩrĩ gũkorwo arĩ mwaria wa Gema nĩ ũmwe wa marĩa meyumĩririe. Atongoria aya makiuga atĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa mũndũ kwamũrwo o nginyagia rĩrĩa president Uhuru Kenyatta akaneana mũthĩgi ũrĩa anyitĩrĩire ihinda rĩrĩ. Muturi athiĩ kũrĩa mũtitũ nĩ ndarĩ wa mbere kana wa kerĩ kwaria twĩna Wairia, ngiuga niĩ nĩ ndaregana na ũhoro ũcio. Na gĩtũmi njuge ũguo, kwa nini niseme hivyo? Kwa sababu kiongozi hajichagui. Na maya magĩthiĩ na mbere, spika wa bunge Justin Muturi nake uma kaũntĩ-inĩ ya Embu kũrĩa augĩte kũrĩ na njama ĩrĩ kuo ĩrĩa ĩrabangwo nĩ atongoria marĩa igweta gĩtaro-inĩ gĩkĩ ya kũgayania gĩtaro kĩa Mount Kenya. Mũbango arĩ nĩguo gĩtaro gĩkĩ gĩtikanakorwo na mũtongoria gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Rĩu mũthĩ marenda kuga marenda kũjigwo como wetu nĩgetha mauge ona east kwĩna andũ aĩrĩ. Yo nĩyo plan ĩrĩa kũrĩ ũmũthĩ. Nĩyo plan ĩrĩa kũrĩ ũmũthĩ. Muturi augĩte ũhotekeku mũnene nĩ atĩ mwena wa irathĩro rĩa Mount Kenya waya gũkaheana mũtongoria ũrĩa ũkoerera kuma kũrĩ president. Ũteti wa gĩcigo gĩkĩ nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere na gũceca matukũ-inĩ ma gũka mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.